Gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru, na kũrĩa gũkoragwo na biacara itiganĩte iratwarithio na mbere o ta taũni iria ingĩ. No Mai Mahiũ ta ũrĩa ingĩ itũ tũiguaga gũgĩtwo, tũtiũĩ kĩhumo nĩkĩĩ gĩatũmire gwĩtwo Mai Mahiũ, noguo tũkoha thabarĩ nginyagia mwena ũyũ wa Mai Mahiũ. Thabarĩ itũ ĩkĩrongoreria kũmenya kĩhumo kinyi kĩa Mai Mahiũ, na harĩa kuma barabara-inĩ ya rami tũrathiĩ kilomita nyingĩ tũngĩgakinya kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ Mai Mahiũ. Ũkĩrora ũrĩ haraya waya gwĩciria no maĩ maranyũrũrũka handũ, no twakuhĩrĩria. Aingĩ aitũ tũiguaga Mai Mahiũ, na ũmũthĩ Kameme TV tũgacera gũkũ mwena wa Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩguo tũmenye kĩhumo kĩa rĩtwa rĩrĩ Mai Mahiũ. Na haha ndũgamĩte nĩho kĩhumo kĩa Mai Mahiũ, kuona ona maĩ maya maraitĩka nĩ mahiũ ũndũ mũndũ angĩthamba namo. Tũgacemania na Eliud Kĩrago kana Mĩiri wa ũkũrũ wa mĩaka 65 na ũrĩa ũratũtarĩria ciĩgiĩ kĩhumo gĩkĩ kĩa Mai Mahiũ. Mũgũnda ũcio warĩ wa mũthũngũ, ndwetagwo Mai Mahiũ, gwetagwo Mount Margaret Estate. No mwaka-inĩ wa 1969 nĩ kwagĩire mũthũngũ nĩ arendia mũgũnda, na rĩrĩa endagia mũgũnda, kamĩtĩ ĩrĩa aikarire thĩ nĩgetha yende kwendia mũgũnda ũcio nĩ yacokire ĩgĩcaria maono maingĩ ma gũcaria ũkũria ũrĩa ũngĩkwo mahinda marĩa magoka, na kambuni ĩyo ĩgĩtwo Mai Mahiũ Longonot Company Limited. No hihi matukũ-inĩ ma hau kabere kĩhumo gĩkĩ kĩa Mai Mahiũ gĩatariĩ atĩa? O mĩthenya ya kiumia nĩguokaga o hĩndĩ mũingĩ mũno, karũgamia ngari nyingĩ mũno haha nĩ ũndũ wa gwĩthamba, na magoka na mĩtũngi magakua maĩ maya. Ahĩndĩ matwĩraga atĩ maĩ maya marakua na mĩtũngi marathiĩ gũkua, marakua magethambe tondũ nĩ ndawa. Maĩ maya wona wethamba namo, mĩrimũ ya ngothi nĩ ĩthondekagwo nĩ maĩ maya mahiũ. Tũkamenya o haha andũ nĩ mokaga gwĩthambĩra ho. Maĩ maya woka wethamba namo, as long as ũkorwo wĩna irio cia kũrĩa, ndiũ ũrĩa mekaga thĩinĩ wa nda, mũndũ aiguaga nĩ ahũta kabere hanini, mũndũ arokagwo na tũcani, wekĩra tũcani na gacukari ũkanyua cai. Kĩrago agatũtarĩrio haha harĩ na rũĩ rũrĩa rũĩkaine ta Tong Tong. Rĩrĩa kwaura mbura na kũrĩa rũgongo nĩ gũtemetwo mĩtĩ mũno, maĩ macio mateng'eraga ta maigĩrĩirwo ibati igũrũ. Makora kĩrĩa makora no gũkua makuaga. Andũ a itũra rĩrĩ rĩa Kĩnjabi manakuĩrwo ng'ombe, ona andũ ti mũndũ ũmwe kana erĩ manatwarwo nĩ rũĩ rũrũ. No hihi aikari aya manageria gwetha kĩhumo gĩa kũrĩa maĩ maya mahiũ maumaga. Rĩu no ataramu arĩa mangĩhota gũcaria, kana arĩa ndiũ kana nĩo metagwo geologist, acio nĩo mangĩũka matwĩre na gũkũ thĩ kĩrĩa gĩtũmĩte kũhiũhe nĩ mwaki ũrĩa twerĩirwo kana nĩ mwaki ũngĩ. Wendi wa aikari a mwena ũyũ nĩ kuona kĩhumo gĩkĩ kĩa Mai Mahiũ nĩ kĩamenyererwo, kuona ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ metegeire maĩ mau. Kũmenyererwo gwa kĩhumo kĩa Mai Mahiũ nĩkĩo gĩkeno kĩa aikari a gũkũ, nĩguo na njiarwa ikonaga na ikamenya nĩho kĩhumo kĩa Mai Mahiũ, kuona na thengia ya kĩhumo gĩkĩ o haha harĩ na ngurunga iria andũ mokaga kũhoera. Na thutha wa kuona na kũmenya kĩhumo kĩa Mai Mahiũ rwaro-inĩ rwa ihiga rĩu, twathiũrũrũka thutha warĩo tũgakora nĩ ngurunga. Ngĩribotera Kameme TV kuma Mai Mahiũ kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.